tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ratwĩrĩra ũrĩ Kenya na nja wa bũrũri na thĩ yothe handũ ya rũma kuma kona ciothe cia thĩ. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thengiũ nĩ gũtwenda, thengiũ nĩ gũtũcagũra, thengiũ nĩ gũ-subscribe na gatuĩka ũmwe witũ, thengiũ nĩ gũ-join na tugacokia ngatho ona makĩria mũno nĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũ-join mũndũ gwĩtwo areta gwatĩa something gaps. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe wa ica ikuhĩ ũrĩa ũrajoinire na wĩ niece wa Penina Benjamin Mpora. Thank you so much nĩ kũ-join na gũtuĩka mũmemba ũranjĩ nĩ wendete TV ĩno na njĩra nene mũno makĩria ona ithuĩ nĩ tũkwendete. Rĩu we ũtajoinĩte join, we ũtasubscribe subscribe, na gũkĩrĩ ũguo ningĩ wĩra ũtũrutaga haha ngwĩra ati wa tũhũ. Gũkĩrĩ ũguo Barũthi wa Thayũ nĩ anominatĩtwo nĩ andũ maretwo Mĩrũri Gospel Awards ta Digital Personality of the Year. Ũngĩenda tũtuĩke ahotani nĩ raithi mũno makĩria, akorwo wĩ Kenya no ũhũthĩre *483*733#. Njokereria ingĩ, ũngĩenda kũnjikĩria kura tondũ nĩ nominatĩtwo nĩ Mĩrũri Gospel Awards ta Digital Personality of the Year, ũkuoya thimũ yaku ũhihinye *483*733#. Waingira hau ni ugwitio code ya kwa nominee code ugwikira 720903 kuma hau ni ugwitio kura uthi hau handikitwo vote wa click ni ukurio urenda kunjekerera kura cigana. Rĩu ni ukuingira kuremwo nĩ ciringi 10, koguo no uge kenjekere kura 500 cio nĩ ciringi 5000. No njikirie kura iria ciothe ũngĩhota, hatirĩ na limit ya kura, koguo no ikie kura iria ciothe ũngĩhota ucoke ũrĩkĩrĩrie process ĩyo. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mũthaka mũno makĩria. Arĩa maraingĩra kũrĩa online ũngĩenda kũnivotera online ũkũingĩra thĩinĩ wa link iretwo voting.mirorigospelawards.co.ke voting.mirorigospelawards.co.ke. Ngĩthie hau nĩ ũkuona nominee code, ũngĩthie ha Digital Personality of the Year nĩ ũkuona nominee code, na code ĩyo nĩ ũracoka ũgekĩra harĩa igũrũ na ũgekĩra the number of votes iria ũrenda gũikia, ũgacoka ũkagera process ĩyo ĩngĩ yothe. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno. Ũngĩremwo nĩ gũikia kura tondũ rĩngĩ ndũrĩ Kenya, ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũgũikĩria ũrĩa ũrĩ Kenya kanyamũ kanini nĩgetha ahote kũnjikĩria kura. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ona ũngĩnjikĩria niĩ nĩ ngũikĩria andũ aigana ũna nĩgetha mahote kũnjikĩria kura. Twĩna kiumia gĩkĩ gĩike tu nĩkĩo gĩtigarĩte nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ. In fact ndĩramakire tũ niĩ ndiroĩ, no andũ no maranjikagĩria kura, no niĩ ndiroĩ nĩ nominatĩtwo. Koguo njokeria ngatho arĩa othe maranjikagĩria kura ona itekũmenya. Ndĩramenyire mũthenya wa ira. So God bless you so much. Rĩu wenda tũgĩtuĩke ahotani ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Na no wega ngĩkũririkania ningĩ gũkũ gwa Barũthi Studios kwĩna offer iretwo Twende Out yambĩrĩirie tarĩki 5 nĩ ũmũthĩ nginyagia tarĩki 25 June. Twende Out nĩ offer ya mwanya mũno makĩria ĩrĩa ũraheo package ya gũtwarwo handũ nja ũhũrĩrwo mbica ho thaka mũno makĩria. Gaka nĩ ga session kega mũno na ga season kega ka mũndũ wothe wĩna family, mũndũ wothe ũra date, mũndũ wothe wĩna mũndũ wake, mũndũ wothe wĩna family. Na nĩrĩguo biũ no ende gũkorwo akĩgwĩra thĩinĩ wa ga package gaka. Gatirĩ na goro no 4,500 karetwo Twende Out ũtwarwo handũ ũhũrĩrwo mbica wega, handũ kamũtitũ-inĩ, handũ ka green-inĩ, handũ hathaka. Na rĩu koguo wekĩrĩ ũgwĩka nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ. Ũngĩrĩ kũhũrwo mbica we wĩ mũndũ kĩũmbe, rĩu tiga rĩu package iretwo Twende Out normal nĩ ciringi 2,500 harĩ mbica 10. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Andũ arĩa marenda kũhũrwo mbica cia birthday rero nĩ 4,500. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Nĩtwĩkaga events coverage, nĩtwĩkaga live streaming na nĩtũhũraga mbica. Kũngĩkorwo na igongona ũrenda tũmemerekie mwe kwa mwe ona kana kũhũra mbica kana kuoya video, tũhũrĩre 0718 433 ona ũngĩenda kũmenya ciĩgiĩ Twende Out kũhũra 0718 tũkoragwo Social Estate Gate House number 377. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join
ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagata-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Karibu leo nigetha tuigue kiugo mutungatĩri Pastor Samuel Mwaura haha muthenya wa Monday as usual nigetha tuthathaũre na tutaũkwo na tuitheranie kiugo kia Ngai. Karibu sana. Asante sana. Yes. Ndiye kena nigukuona. Na nĩ ndakena nigukuona. Ndagĩcoka ndaigua nĩ ũraikĩrio kura. Yes. Na ndakiuga yakwa nĩ ngũkũhe. Na rĩu kwanja wendire ndemwe. Wendire na kura ta 1,000. Rĩu mahĩtie nĩ thĩna rĩrĩ ũngĩranjĩrĩte ta ira mbere rĩu tũngĩrahoire nginya cia kanitha. Na tondũ nĩ matwĩroragĩra. Nĩ mekũigua. Nĩma. Ona nĩ kũmahũrĩra thimũ matũhe. That is it. Thank you so much. Na karibu sana nigetha tukĩigua rĩ igũrũ rĩrenda ũmũthĩ. Nĩguo. Yes. Mbere ya twambĩrĩirie rĩ. Yes. Nĩngwenda twambe tũhoe. Nĩguo. Nigetha Mwathani agĩtwarane hamwe na ithuĩ. Kei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Jesũ, nĩ tũkwenda kwambĩrĩria ũnene waku Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ kĩerũ Mwathani watũhe. Nĩ tũkwenda Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda Ngai ũtũtongorie. Roho Mũtheru wa Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũthiĩ na mbere ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo Ngai nĩ tũragwĩta na nĩgetha Mũthamaki ũtwarane hamwe na ithuĩ. Maũndũ mothe Ngai tũgwĩka kiumia-inĩ gĩkĩ. Mwathani korwo hamwe na ithuĩ. Tũhotithie Ngai gwĩka maũndũ macio kũhĩtũkĩra hinya waku. Ũguo nĩguo Mũthamaki twahoya. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno Ngai. Nĩ tũkwenda Mũthamaki ũkorwo hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai tũteithĩrĩrie Mũthamaki ona kwaria kiugo gĩkĩ na Mũthamaki nĩgetha gĩcenjie mĩtũrĩre andũ na kĩhingũre andũ aingĩ maitho Mwathani na kĩmakũre kũrĩ maũndũ marĩa mamahinyagĩrĩria o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Ũmũthĩ ũkwenda tũmere atĩa? Ũmũthĩ ngwĩciria tũgũthiĩ na ũhoro wa kĩrumi gĩa tĩri. Yes. Tondũ tũtiarĩkirie na andũ nĩ ndĩrona makoretwo makiuga tũrĩkie topic ici na ngwĩciria rĩrĩa tũkuma topic-inĩ ĩno rĩ nĩ tũkũingĩra ĩno ya first born. Nĩ tũthomaga comment ciao na tũkona kĩrĩa nĩkĩo kĩratũmire twende gũcoka igũrũ rĩgiĩ tabarĩra ĩno ya kĩrumi topic ĩno ya kĩrumi gĩkĩ gĩa tĩri na nĩgetha twĩbundithie. Na Baruthi nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ TV mathĩna maingĩ maitũ maumaga tĩri-inĩ. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũcũthĩrie atĩrĩrĩ ũngĩmenya atĩa tĩri wakwa nĩ ũrĩ kĩrumi. Tondũ Baruthi angĩkorwo he maũndũ magiaga andũ nĩ kĩrumi gĩkĩ gĩa tĩri. Aingĩ tũgeragia gwĩka maũndũ mothe ũgakora gũtirĩ kũndũ mũndũ arathiĩ. Na nĩ twaririe haha tĩri nĩ mũndũ na tĩri nĩ ũiguaga, tĩri nĩ waragia, tĩri rĩ gũtirĩ kĩndũ takoragwo nakĩo. No mũthĩ nĩ tũkuona atĩrĩrĩ rĩrĩa twatunyana mũgũnda rĩ nĩ maũndũ marĩkũ maumagĩrĩra. Nĩ tũkũthũrĩria mũndũ wetagwo Ahab hĩndĩ ĩrĩa atunyanire mũgũnda wa mũndũ wetagwo Naboth. Hĩndĩ ciothe Baruthi tĩri ũngĩtunyanwo rĩ kumanagia na hau rĩ Ngai nĩ arekagĩrĩria kĩrumi tondũ tĩri wothe ĩno nĩ wa Ngai. Ngai nĩwe mwene tĩri wothe na matha taitũ rĩ ya tĩri wothe rĩ wa thĩ ng'ima rĩ ĩna Ngai. No Ngai nĩ koretwo atwĩhokeire tĩri ũcio na nĩgetha tũũrĩmage na tĩri ũrĩa rĩ ũtũre ũtũteithĩtie. Ũmũthĩ Baruthi nĩ nginya mĩrimũ mĩingĩ yumaga tĩri-inĩ. Ũmũthĩ kwagaga kũrĩa tũtũraga rĩ twagaga rĩ maita maingĩ kĩagago gitũ rĩ kiumaga tĩri-inĩ. Na nĩ kwenda kũria na aciari maratwĩrorera nĩ wega mũno kwĩraga nginya ciana ciaku ũkamaikara thĩ ũkamatarĩria. Tondũ rĩmwe aciari mathiaga kaburi-inĩ na hitho maũndũ mekire magathiĩ nacio tũburi-inĩ magakoma tũburi-inĩ maũndũ macio rĩ magatũra magiaga ciana. Ũmũthĩ na ndũigana ciana iragiĩka nĩ tondũ rĩngĩ ona mũgũnda ũrĩa Baruthi maikaraga manu wa gũtunyanwo rĩngĩ nginya broti ĩyo wĩikarĩte na ciana ciaku broti ĩyo ndĩarĩ yaku na nĩ ũĩ ũguo no ũgetĩkĩra gũthiĩ kaburi-inĩ ũkĩmenyaga broti ĩyo ti yaku ũgakora atĩrĩ ciana ciaku rĩ wacitigĩra ruo wacitigĩra kĩagago wacitigĩra mĩrimũ nĩ tondũ wa kaũndũ wekire ũngĩahotire gwĩka atĩa kangĩahotire kũrũgamio. Kĩndũ kĩa mbere nginya twambe twĩrĩrie atĩrĩ Baruthi kĩrumi nĩkĩ? Tũtikarie ũhoro wa kĩrumi na kĩrumi gĩkĩ rĩ tũtiũĩ nĩkĩ. Kĩrumi rĩ nĩ ũhoro Baruthi nĩ mĩnyamaro. Kĩrumi nĩ kĩgirĩko, kĩrumi nĩ gũthĩnĩka. Kiugo kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩrumi. Na ũmũthĩ andũ aingĩ maranyarirĩka Baruthi nĩ maũndũ mangĩahotire gũcũbwo nĩ andũ arĩa marĩ hau mbere. Nĩ maũndũ mangĩahotire Baruthi kũgirĩrĩrio nĩ kĩndũ rĩngĩ ona nĩ kamũgũnda tarĩkia kwĩ Baruthi nĩ kũrĩ roho wa mĩhaka.
no ngome nginya ringi ona andu ngi maratuthikiria nginya mo gibaruthi mane amenya nginya muhaka wa gwakema nikuo gokio gokitie ni kuri andu nginya umwe makuite tuka muhaka wewe na mugunda waku na Ngai ni akurathimite nako no hena roho uyu wa Nabothu wa gutura uhinyagiriria andu aria angi wa kwiriragiria tumigunda twene wa kwiriragiria indo ciene ugatuma ciana ciaku ri iture na maithori ugatuma ciana ciaku iture na oruru umuthembe ingi maturite miturire oruru ni tondu wa maundu meku ni tondu irumi baruthi citiri-ini na umuthi toka kumenyekana tiri wakwa nyuri ungiuga maundu maya mataturi nigetha tumenye tiri wakwa nyuri ni uri kirumi ni ati ungika kugira tiri uyu na ni kwenda kuya mundu ni wega muno Ngai aturathima ni kwenda kuhoya murori wa baruthi wa Gayo TV ni baruthi ni kwenda kuhoya mundu wothe Ngai etamwete handu hake Ngai etikire tu amwe handu hake tondu migunda no tukoragwo nayo baruthi kuite irumi nyingi muno andu aria makuire mbere itu acucu no ya gutigirwo baruthi makuire na thina muingi muno na ruo ruingi muno ni twaririo guo aingi makuire na maithori ni tumigunda tuyurite maithori na riu twoka guturi mari kire gatahikaga ri kamakano maithori ugakora miru wa muturi waku uturite na maithori ona mwene mugunda uyu ri aturite na maithori tondu tumigunda tu tuingiri tuhanditwo maithori tuhanditwo ruo tugethaga maruo mau tugethaga mitangiko yo na tugethaga maundu maria mahandiwo mugunda-ini ucio ta baruthi ta thomera thiini wa athamaki wa mbere ni guthomera thiini wa athamaki wa mbere o 21 amberi hau imwe na riri thutha ucio gukigia na undu wakonie mugunda wa mithabibũ wa Nabothu uria Mujezireli mugunda ucio wa mithabibũ wari kuu Jezireli hakuhi na nyumba ya uthamaki wa Ahabu muthamaki wa Samaria nake Ahabu akira Nabothu atiriri he mugunda waku wa mithabibũ he mugunda waku wa thabibũ handage mboga tondu uri hakuhi na nyumba yakwa ya uthamaki nigugukuraniria na mugunda ungi wa mithabibũ mwega gukira uyu kana ungiona ari wega no nguhe mbeca ciganite thogora waguo no Nabothu akimucokeria atiriri Jehova arogiria nguhe igai ria maithe makwa ni undu ucio Ahabu akiinuka athititie githithi na ari murakaru tondu Nabothu uria Mujezireli ni amwirire atiriri ndingikuhe igai ria maithe makwa agikoma urire wake angathitie ona botige akiraga kuririo uyu ni mundu etagwo Nabothu kire ekari ni muthamaki na kire eririria ri ni kamugunda karimagwo ni Ahabu ni kamugunda karimagwo ni mundu etagwo Nabothu akiona kamugunda gakari ni kiega muno gukira kamugunda gakwa na gutire mundu ngwithia thiini wa Biblia ri baruthi ri twagirwo ni mundu gukona kamugunda gake mundu ne guno ukona kamugunda gake na mundu ni ari kamugunda gake na aria matanekio tutangathire ati haha ni ni ngumahoya Ngai magi na mundu wetagwo Nabothu ri mundu wetagwo Ahabu ri Biblia iga akiririe kamugunda karia agikora mundu wetagwo Nabothu akimwatire ni gwenda unegere kamugunda karia na ni gukuhe mbeca ciganire kamugunda karia no ni ari kuiganira na kamugunda karia kari gake nake mundu wetagwo Nabothu kimwatire ni ndingikunengera igai ria baba na ni ngwenda kwira mundu uratwirorera haha igai ria kwa baba wanyu kana migunda ya kuheo migunda iyo ndiendagio no mugunda wa kuheo waku we mwenyewe wiguririe na mbeca ciaku mugunda ucio no ngiendia ri nduri thina na mundu etagwo Nabothu ni amenya ni migunda ino wa kuheo uyu mugunda wa ciaria kwa ni ndikwendia tondu giki nikio kiriro maya nimo maithori ma ciaria kwa ndikwendia na mundu etagwo Ahabu ri Biblia yugite we mwenyewe agithie akingurika muno na akirema ni kuria tondu kwi andu umuthi uguo baruthi uguo mahana Ahabu tareke nyambe njira murori wa baruthi wa Gayo TV haha mundu leto Ahabu ri reminete father reminete brother na rekamina friend na kwi nginya aciari aitu mahana uguo ena kamugunda karia kari gake no kamugunda kangiri kamurataberi kamugunda kangi kamundu wa hakuye nake ri na lemon ne kuigania na gake na kaingire kamwaka-ini karia na kambiriria ona kunyarira nginya ciana iria ciena mugunda ucio omune barothi ngiari uguo ni ciana nyingi muno cia ndigwa
indo ciao nginya umuthi uguo mama matitorete na maithe regere manini ona ni maingatirwo mecii Faudi family teo ndiri kirathimo ingigia ona mugondo ucio ungiurima angikuona wathie na cia ndigwa angikuona mugondo wa mundu oire we atore anyarikaga na ciana ciake Faudi nduri kirathimo ungigia na thiini wa mugondo ucio ri uguturia maigori na ruo na kigiriko nikuo toragia njohi kugagata thiini wa family citu umuthi gukiria andu nginya umuthi uguo monaga ati kamugunda ga Faudi uguo agagekira mathabu agathie kwatho nigetha ciana ciaku iture inyaririkaga nigetha ciana cia buraga yaku iture isayaga nigetha igakue ne njohi igae mugondo ucio mugondo ucio nduri kirathimo ngikona kio no muthe ndugo nikio tukire kuga totekine tuguthie nayo nigetha tohore andu ingi na tuhingure andu angi maitho angikona igue mugambo wa Ngai na angikona wende tamaka kamugunda kureke regatige kuria ciana ciaku kamugunda kau kanini uguo niratige kunina ciana ciaku umuthi uguo kwina andu maratwirorera uguo ringi ona matire migunda ni matunyirwo ni amburaga ciao umuthi kwina andu maratwirorera uguo ni matunyirwo nginya mugunda ni arata ukehokera mundu no umuthi uguo ri agaturaga agiaga ciana ciaku ukehokera mundu ati na indo ciaku no umuthi ungihinga ritho uguo kamaka kundu kuu ri Faudi gukagia para ciana ciaku ikaumira bara no mundu ngegatura ari maga mugondo ucio ni mugondo wa kirumi ono ngirima mugondo ucio miaka igana kama mugondo ucio ri ndore ni ugaguteithia no muthi kwina andu ona turariria ona brotire marikati ciao kwina andu maratuthikiririo muthi mundu ramenya we ana na bot ana mundu etagwo Ahab na kire makagia ahari tamaka mundu etagwo Ahab ona ndai na meciria maya mundu ri waingicire mundu etagwo Ahab ni Jezebel ni mutumia wake akimuria ati niki kiratuma mwathi wako giike akimwoneka mugunda karia tondu mundu etagwo Ahab ri na bothi nirehire kunyenderia akimucorera agitithie mundu etagwo na bothi irugaini na ritiria muico ri macokire kumuhura na mahiga umuthi ni andu igana umuthi uguo Faudi makuite indo ciao umuthi ni andu igana mahengereirio ni mathukumire Ngai ni amarathimite no makahenerio makoragithio ni ndo indo ciao umuthi kwi andu metuburi-ini na thiini wa tuburi-ini tou ri indo ciao ri ciategia na andu angi ni tondu moragio indo ciao Faudi tathia 14 o hau 21 tathia 14 magicoka magitwara uhoro kuri Jezebeli makimwira atiriri Nabothu ni muhure na mahiga nyuguto na ne mukuo Jezebeli arikia kuigua ati Nabothu ni ahuritwo na mahiga nyuguto agakuari akira Ahabu atiriri ukira wigwatire mugunda wa mithabibu wa Nabothu uria Mujezireli ucio araregete gukwenderia ndari muone akuite already ni mamuraga mamu atire ukira ri woe mugondo ucio wa Nabothu indo ni cioneka egwatire atahe endi umuthi gukire beigana umuthi uguo nginya ni atumia maratwirorera tamakanio marehire githina na makirehe morito thiini wa family ringi ona family icio itiraraniria ringi ona umuthi Faudi ugikoraga brother nie na brother yakwa tutingiraniria na tuturite twi ndugu no hoka mundu ungi aingi ono hoi wa Jezebel atumia ria twahikia umuthi matutigithonia mambie gucora Faudi mundu ekoguo na kumanagia na hau ri megwatira indo ciaya umuthi maingi atumia maratwirorera na tiinyu a Faudi wa TV ni aria marenja oguo ndenda kuga atiri andu ingi nio marehete irumi thiini wa family ciao aingi nio atumia marehete irumi thiini wa miturire ya andu tondu ringi mokire akihinga kundu kwari kwega mucio wari na thayu tamaka roho wana wa Ahab ukimatigithukania umuthi nginya mutingiananiria na brother yaku umuthi mutingiananiria na sister yaku ni tondu ni kuri na karoho gokire gakama gakwenda kwihimbiria indo cia andu na mugondo ucio na mugondo ucio ndwari waure no kore wahetwo ona umuthi kiri acha biblia ego ni Ngai umenyere ni Ngai ithe na ke mundu etagwo Ahabu akiuga ati mundu etagwo Nabothu akiuga nie ndikuneana igai ria baba umuthi nake ku aregari akiuragithio umuthi akire bingine muno monaga na ire migunda kana ndega na moragitwo Kenya nigetha mundu atahe
egwatire na oira kwenye mundu barothi mugunda tocio ri waitiro thakame ri no ukorwo na thayu kiria uregethaga kuo ri ta makane thakame urithiaga kuu urekorwo nginya ni werenga tiri ucio gutura uriraga ugutura wina ruo ugutura wina maithori ugutura wina kigiriko thiini wa mugunda-ini ucio ni tondu ni kuri na mundu urarira mugunda ucio na ari ko mundu aturorera muthenya wa umuthi uraiga ni ndirarega ndina kamugunda gaka barothi ni njui family mundu ngi wareneire muthuri ungi akimuhe akiambia matiganite na mutumia wake akiambia kumuoya tambie kumuteithia no amoya amuige gwake amuteithagie arongoreirie ati mundu uria ngigakua ni kamugunda akoya barothi mugunda ucio nduri kirathimo na andu aingi muthe tuturite nginya guku tauni turegetwo ni tiri ni mathina maya ringi mauye gwitu ni mathina maya turutire gwitu kuria twaciarirwo tondu twaciarirwo kundu kwina irumi cia mbegu cia tiri twaciarirwo kundu kwina mororo twaciarirwo kundu andu matunyanire migunda twaciarirwo kundu andu mogokagia mihaka twaciarirwo kundu andu moraganire ni tondu wa migunda iria riu kirumi kiu gia tiri ri gikigia na ithuĩ na barothi ngwenda kwira mwiroreri wa barothi wa Thayo TV umuthi ungirumwo na kirumi giki gia tiri ona thie ku kirumi gia tiri gituraga gibugatite mundu tondu hindi ciothe ni witiri-ini no tongu ni kwamba kumenya tiri ni mamu wa mundu ngai erie tiri utakiria ukoragwo nakio ta imagine indo iria ciothe nginya twendaga ngari ikoragwo tiri-ini ciumaga tiri-ini ngai gutiri kindu akoragwo nakio matu-ini indo ciothe cigũkũ thĩ na ngai ekũrathimĩra tĩri ũkoragwo ũndũ wothe ũreka na moko maku ni ũratherema no ũngĩkorwo wĩna ũraumwo thutha nĩ kĩrumi gĩa tĩri ũkoragwo ũndũ wothe ũreka gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ wa kĩndũ kĩa mbere tĩri-rĩ ni ũraria tĩri nĩ ũraruta ũrũrũ tĩri-rĩ ũraria mũndũ ũyũ ndakarathimwo tĩri ũrakinya mbere yaku ũkaria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ-rĩ ndakae gũtherema barothi tathiĩ na mbere hau na rĩrĩ kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩrĩra Elijah ũrĩa Mũtishibi akĩrwo atĩrĩrĩ ikũrũka ũgatungata Ahabu mũthamaki wa Israel ũrĩa wathanaga Samaria rĩu arĩ mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ wa Nabothu kũrĩa athiĩte kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio tuĩke wake mwĩre atĩrĩrĩ Jehova ekuuga ũũ ithe ndũragĩte mũndũ na ũkamũtunya indo ciake ningĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ Jehova ekuuga ũũ handũ harĩa ngui ĩracũnĩire thakame ya Nabothu-rĩ hau noho ngui igacunira thakame yaku yaku we mwene one ngai watũmana tondu hindi ciothe ri kamaka ona ũngĩka ũru atia na wĩke maũndũ ona wĩhithĩte ngai nĩ aragĩria andũ ake na akambia kuga atĩ mũndũ ũrĩa rĩ nĩ indo ciene atunyanire agĩthiĩ kĩmwĩra atĩrĩ tathiĩ ũmũre atĩrĩrĩ nĩ atĩa wĩkĩte ithe ti mũndũ wohete na ũkamũraga rĩu nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩu harĩa thakame ya mũndũ wetagwo Nabothu ĩgacũnĩrwo nĩ ngui ũguo nĩguo na yaku hau nĩwe ĩgacũnĩrwo ngai akĩrĩhĩria mũndũ wetagwo Nabothu ũmũthĩ nĩ andũ aigana ngai ararĩhĩria ũkonaga mama ngai kwĩna ũndũ areka thĩinĩ wa bamĩrĩ no kĩrĩa areka rĩ nĩ maũndũ marĩa mahandirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ ciana icio ararĩhĩria barothi ũmũthĩ nĩ andũ aigana nginya ũmũthĩ ũguo nginya mĩtũrĩre ya andũ angĩ yathire ũru ngai akĩrĩhĩria ciana icio cia ndigoriai na ciana cia ndigwa ndikwenda kuga ũguo no barothi niĩ nĩ ngereire maũndũ maya ndĩraria ũhoro wamo na nĩkũ ndĩiga haha okorwo he kĩndũ ngai arabatara kũhe andũ ta makane tĩri niĩ hĩndĩ mamu arwarire akiuma thibitarĩ akĩrarĩrĩrio kũndũ ararĩrĩrio kũndũ tondũ ithuĩ mami witũ nĩ gũteo atetwo koguo niĩ ndĩretwo nĩ mũtumia hatarĩ na mũthuri ararĩrĩrio kũndũ mũrwaru-rĩ atĩ akĩigua makĩrana ũcio kũu ararĩrĩire nĩ bamĩrĩ citũ akĩigua makĩrana mũtumia ũcio agĩrwo tondũ nĩ egũkuĩra kũu na akua kũu-rĩ ithuĩ nĩ tũgathiĩ gwĩtia mũgũnda mũndũ ũrĩa wathiĩ kuona mami amũrire thiĩ wĩre mohoro oke ndĩ na ũndũ ndĩrenda kwaria nake ngĩthiĩ kuo kendia atĩrĩrĩ ndĩraiguire gũkĩrwo atĩ ndakuĩra gũkũ-rĩ nĩ mũgũtunywa nĩ mũgatunya andũ aya mũgũnda niĩ ngwenda njoke mũciĩ ngakuĩra mũciĩ nĩ imagine barothi niĩ ndakuire mami na mũgongo ũguo tondũ njĩrire ndũrandiga gũkũ na kwarĩ hwainĩ ndirikana kwarĩ thaa ĩmwe akĩnjĩra ndũrandiga gũkũ ũtigĩre nĩ ndathiĩ gwitũ ngĩmũkua ngĩmwĩkĩra mũgongo ngĩthiĩ ngĩmũtwara nginya mũciĩ na barothi kwĩ andũ magethaga maũndũ ma mũthemba ũyũ
nä tondå tu wa må gå nda na nä ndä kuga andå a tene kä rä a barothi monaga atä gå therema kwao rä kana gå tonga kwao rä nä mä gå nda na nä ngå rä kwä ra må ndå ratwä thikä rä ria å må thä twä na hä ndä aingä må no thä inä wa Kenya atongu na ti mä gå nda makoragwo nayo tamaka kä rathimo gä aku gä tirä må gå nda-inä å cio wona kä rathimo gä aku gä tirä må gå nda-inä å cio å tå raga å rwagä ra ona å ngä reta må gå cokanä ria na må ndå ehera Ngai å cio rä watå mire å raciarwo rä nä egå kå he kä rä a wendaga handå ha kå rehere ciana ciaku kä rumi handå ha kå rehere ciana ciaku mangå matå re magagaga nä tondå wa kamå gå nda matå re na irumi matå re na kä girä ko nä tondå wa må gå nda å cio meherere ä tä kia Ngai nä egå kå he harä he haku no må thä å guo andå aingä å guo tå raria me kaburi-inä nä tondå wa mä gå nda barothi tathomera kä rä a arawi 23 nä getha tå menye mä gå nda yothe nä ya Ngai Arawi 23 mä gå nda ndä kanendio biå tondå bå rå ri-inä wakwa na inyuä må rä o ageni kuo mä gå nda ndä kanendio biå o rä ngä wä igaga å guo tondå mä gå nda ä no rä nä yakwa ona inyuä må rä ageni nä kå må he ndä må hete wa kå rä ma na nä wega må no kå menya ona må gå nda å cio å rarä ma ti waku biå we aca nä Ngai å kå hete mä gå nda yothe nä ya Ngai no kaå tiga orakä å tiga kä rä ra Ngai ona tiga kå å tiga maråthi tiga kando na kå å tiga tamaka Ngai nä å kaga kå rora indo ciake agathiå rå ka gå kå mä gå nda-inä Biblia kiugä te thä inä wa ibuku rä a Genesis atä Adamu rä rä a maigwo må gå nda-inä wa Edeni rä Ngai nä å kaga må gå nda-inä å cio å må thä barothi nä andå igana Ngai å kaga mä gå nda-inä yao akora må gå nda å ti waku akaririkana må gå nda å yå warä wa Kamau wakuire Ngai agathä rä ria kä rumi tondå mä gå nda yothe nä ya Ngai ithuä nä kå heo tu tå hetwo tå mä rä mage na må gå nda ndå ngä tå ma å ragä re må ndå må gå nda ndå ngä tå ma å thiä kwago å thå kie ciana ciene nä getha å karigia na må gå nda må gå nda ndå gatå me må ndå ratwä rorera haha wä ite thakame ya må ndå nä getha ciana ciaku igaikara wega Ngai å cio atåkåire ciana icio ena hinya wa kå mahe å theremu na nä kå rä kwä ra må ndå haha angä korwo no nginya arama na må huko waku tige kwenda kä rå gä a gå tunyana angä korwo no nginya å thereme ä ra Ngai akwaramia na må huko tondå mä gå nda yothe rä nä ya Ngai na Ngai ä ngä re gå kå he rä no akå he no å må thä å guo ona handå ha kå gå ra na handå ha gwä ka atä a andå aingä marå raganä ra mä gå nda ä no tathomera 2 Kings haya athamaki wa kerĩ kenda 25 kenda 25 nake Jesu akĩra Bidikari mũnene wa ngari ya ita atĩrĩ muoe ũmũikie mũgũnda-inĩ ũrĩa warĩ wa Nabothu ũrĩa Mũjezireli ririkana rĩrĩa niĩ nawe twatwaraga ngari cia ita tũrĩ thutha wa ithe Ahabu rĩrĩa Jehova aririe ũrathi ũyũ ũmũkonia kiugo ũũ muthenya wa ira ndĩronire thakame ya Nabothu na thakame ya ariũ ake nĩguo Jehova ekuga na titherũ nĩ ngatũma ũmĩrĩhĩre mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo Jehova ekuga rĩu kĩmuoe ũmũikie mũgũnda-inĩ ũcio kũringana na kiugo kĩa Jehova andũ aingĩ barothi tũgethaga maũndũ marĩa mekirwo angĩkorwo wonire mũgũnda ũcio na njĩra ĩtagĩrĩire onawe mũgũnda ũcio kĩrĩa ũrĩrutaga thĩinĩ wakĩo rĩ no maũndũ-inĩ macio tondũ we nĩwe wahandire ũguo nĩguo ngaigĩria mũndũ wetagwo Jehu oyari mũndũ wetagwo Ahabu ũmwe ũmũikie mũgũnda ũcio no mũndũ wetagwo Naboth tondũ kwene kiugo kĩa Ngai kĩrarĩtie atĩ thakame ya mũndũ wetagwo Ahabu rĩ nĩĩgacũnwo nĩ ngui ũmũthĩ andũ aingĩ rĩ tũheraga nĩ tondũ wa kiugo barothi kĩaririo nĩ Ngai ũmũthĩ tũherithagio nä tondå wa maå mekirwo nä getha Ngai arĩrĩrie andũ a mũthemba ũyũ andũ arĩa mekirwo maũndũ maya tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto barothi na hĩndĩ ciothe twĩka maũndũ matagĩrĩire Ngai tondũ nĩ wa kĩhoto athiĩ akaĩrwo Ngai arĩagĩria andũ acio na kĩhoto na ũmũthĩ andũ aingĩ tũragiĩka ta makane andũ angĩ rĩngĩ mararĩhĩrio nĩ Ngai maũndũ mangĩ mekirwo ũmũthĩ andũ aingĩ ona maragiĩka rĩngĩ nĩ maũndũ maya makoretwo makĩrĩha na nĩ kwĩra mũndũ kĩrĩa wahanda no nginya ũrakĩgetha ona ũnine mĩaka igana kĩrĩa wahanda ũguo ũreka rĩ nĩ matunda ũrahanda na nĩ makagethwo gwaku wĩ muoyo kana ũkuĩte no mũthĩ andũ aingĩ tũtũrĩte na mathĩna maya na moritũ nĩ tondũ aciari aitũ ũrĩa marĩ hau kabere
ni andu mahandire maundu matari mega riu ukoraga ithuĩ rĩ nĩ ithuĩ tũragetha maundu maya. Barothi tathomera Psalms 109:17. Thaburi 109 Psalms 109:17. Aronyitwo nĩ kĩrumi tondũ we endete ũkũruma andũ manyitwo nĩ kĩrumi. Kĩrathimo kĩromũraihĩrĩria tondũ we ndendaga kũrathimana. Tacokera hau rĩngĩ. Aronyitwo nĩ kĩrumi tondũ we endete ũkũruma andũ manyitwo nĩ kĩrumi. Kĩrathimo kĩromũraihĩrĩria tondũ we ndendaga kũrathima. Aronyitwo nĩ kĩrumi tondũ we rĩ ndendaga andũ angĩ marathimwo. Na nitakuga atĩrĩrĩ kĩrĩa warega rĩ reke gĩkũrege. Angĩkorwo we mwenyewe rĩ ndũkũhanda kĩrathimo harĩ andũ arĩa angĩ rĩ we mwenyewe nawe rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkarathimwo na gũkũra gwaku rĩ gũtirĩ mũndũ mũrathime. Na angĩkorwo wendete gwĩka andũ maũndũ moru nĩ waganu kũrumana gwĩka andũ arĩa angĩ gũtunyana ona indo ciene na rĩo gũkwa thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu rĩ andũ aku na ciana ciaku rĩ no gũtunywo maratunywo tondũ mau nĩ maũndũ marĩa we wahandire. Na nĩ gwĩre kuga mũndũ ndangĩhota kũheana kĩrĩa atarĩ. Mũndũ aheanaga kĩrĩa we mwenyewe enakĩo. Angĩkorwo we thĩinĩ waku ndũrĩ kĩrathimo ndũngĩhota kũrathima andũ arĩa angĩ na indo iria angĩ wĩikarĩire nĩ indo ciene. Na ũmũthĩ ũrona ithuĩ twagĩte kĩrathimo kana citũ ciana citũ barothi ciagĩte kĩrathimo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩrumi kĩingĩrire o harĩa kabere. Nĩ kũrĩ na kĩrumi kĩraria koguo kĩrathimo na gĩoka kũkarĩ ũgakora gĩtingĩona kanya gĩtingĩona handũ ha kũmba nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩraria tĩri-inĩ. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana marakaĩra Ngai nĩ ũndũ indo ciao na tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto ũgakora Ngai rĩ nĩ arĩhĩria. Ndĩrenda kwĩra mũrori wa bũrũri wa Thayũ TV atĩa rekei tũigane na kĩrĩa Ngai atũhete. Ngai nĩ watũmire tũgaciarwo rĩ aga gũkũhe kĩu rĩ ta mweterere nĩ ũĩ nĩkĩĩ gĩatũma arege gũkũhe. Na nĩ wega mũno mũndũ wĩna tĩri wa kũheo nĩ wega mũno kwaragĩria tĩri ũcio nĩ tugaga ũguo tondũ tĩri barothi angĩkorwo tĩri ũyũ nĩ gũtunyanwo watunyanirwo tĩri ũyũ nĩ mũndũ wakuire ta Nabot ũcoke ningĩ nawe na we mwana ona ndũĩ maũndũ maya ũke wake igũrũ wa tĩri-inĩ ũcio ũrĩkwega maũndũ maku mothe rĩ gũtirĩ ũndũ waku ũrathiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ waku ũratherema ũrĩkwega na kĩagago nĩ tondũ Ngai nĩ ararĩhĩria kĩhoto kĩa mũndũ ũcio. Tathomera Numbers 32. Pole. Thomera rĩrĩ. Proverb. Dimo. 22. 28. Ndũkaneherie ihiga rĩa tene rĩa mũhaka rĩrĩa rĩahandirwo nĩ maithe manyu ma tene. Ndũkaneherie ihiga rĩa tene rĩa mũhaka ĩyo nĩ beacon ici twĩkagĩra na haha. Tondũ oko ningĩ barothi he kĩndũ kĩngĩ na nĩguo tugire haha andũ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũthĩ tũrumwo nĩ mahiga maya ma mĩhaka nĩ kweheria na gũthongithia mĩhaka na o mũndũ nĩ arĩ mũhaka wake barothi ona Ngai we mwenyewe akĩũmba thĩ amĩtinangirie na akĩmĩkĩra mĩhaka nĩkĩo maĩ matokaga na gũkũ tondũ yo yenyewe rĩ Ngai nĩekĩrire mĩhaka na o mũndũ nĩ arĩ mũhaka wakwe na ũmũthĩ guo rĩ tĩri wakwa nyu barothi rĩ ũhana inyuĩ tĩri wa gwitũ ũhana ithuĩ ũmũthĩ ũngĩenda kũmenya kwanyu ũrĩa kũhana tarora tĩri wakwa nyu na nĩgetha wĩtĩkie barothi ũguo ũmũthĩ andũ arĩa matarĩ kĩndũ ũngĩtherema ona tĩri waku nĩ kũnora ũnoraga ũgakora tĩri wakwa nyu nĩ wacenjia ndũraumaga kĩndũ nĩ wagĩa nĩkĩ tondũ tĩri ũcio rĩ nĩ wakwanyu kumanagia na hau rĩ nĩ wagwĩtĩkĩra nĩ wambĩrĩria onawe gũgũtahĩkĩra tondũ indo ciothe iria tũbataraga ci tĩri-inĩ ũyũ na tĩri wakwanyu ũngĩgĩa irumi barothi ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo tĩri wakwanyu nĩ wacenjia nĩ ũrona andũ manakona mbeca mathĩna nginya tĩri-inĩ wa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgĩa tondũ tĩri ũcio nĩ ũramenya matirĩ na kĩndũ na tĩri ũcio rĩ nĩ wambie kũmarega ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũgia nĩ kweheria mĩkĩrĩre ya mĩhaka ũgakoraga atĩ waiya irumi cia mũndũ ũrĩa ũngĩ imagine barothi ũgĩthiĩ gũthongithia kuma haha ũkeheria rĩngĩ ona buti ĩmwe ya mũgũnda ũtekũrĩ kũmenya buti ĩno ĩmwe rĩ nĩkĩ gĩkuo wahota kũiya thĩna wa mũndũ wothe ũrehe gwaku ũturanĩra gwaku na andũ aingĩ mũthĩ maratwĩrorera
nĩ andũ arĩa manathongiria mĩtĩ ĩrĩa ya mĩhaka makoya kĩrĩro makoya ruo makoya kĩnyarirĩko kĩa andũ arĩa angĩ naguo tĩri-rĩ na tondũ tĩri nĩ waragia rĩ na tondũ tĩri nĩ ũiguaga rĩ ũkambĩrĩria kũmatahĩkĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ naguo ũmũthĩ kwĩ andũ brother na sisters moraganĩire mĩhaka tu tondũ Saitani endaga ũguo na nĩ tũire tĩri hĩndĩ ciothe ũngĩcirĩrwo tĩri nĩ gũthaha ũthahaga kũngĩgĩa na macira ma tĩri thĩinĩ wa bamĩrĩ mwambĩrĩrie gũcira cira wa tĩri mwambĩrĩrie gũcira tĩri ũcio ndũrĩ kĩndũ ũkamũhe gũtakoneka mũndũ karũgama mwanja-inĩ nĩgetha akũre maũndũ macio na mĩario ĩyo yaririo tondũ mĩario yothe ngĩũrio mĩũru bũrũri ikoragwo tĩri-inĩ mĩario yothe ngĩario mĩega ĩikaraga tĩri-inĩ na tondũ tĩri nĩ mũndũ ũmũthĩ kwĩna andũ maratwĩrorera ũmũthĩ na mogoketie mĩhaka ya andũ arĩa angĩ ũmũthĩ kwĩ andũ maratwĩrorera ũmũthĩ nginya mũgũnda ũcio rĩ enaguo rĩ ta makanuthu aiyĩte wa mũndũ ũngĩ mariganĩtie mũgũnda ũcio ndũrĩ kĩndũ ũngĩrehe harĩ we nĩ kĩrumi nĩ kĩrĩro nĩ kũgiĩka nĩ maithori ndikwenda gũkũra ũcokie no maũndũ marĩa ũkuona rĩ we mwenyewe ndũrĩ mũndũ gatinda agĩkũra ũcokie kana kũrĩ macokire tari arĩa matunyanire hĩndĩ ya post election violence ĩni mahali macoketie nĩ gũcokia ũkaigua kĩruo fulani ũkona ai ndagire thayũ kuma ndoya gũkaga kĩũndũ no tonde wage thayũ yaga thayũ hau rĩ yakorwo na kĩndũ kĩene rĩ cokia agathayũ tamaka gũkaga kĩũndũ barũthi tĩri ũrĩa ũkambĩrĩria gũkwĩra nĩ njĩraga mũndũ ũngĩiya ihiga rĩmwe nginya rĩa nyũmba ta ĩno wake nyũmba ĩno yothe wĩiye mahiga merĩ mahiga mau megũtũra makwaragĩria ũmũthĩ kĩ nginya andũ tũraririkania na tũka haha gũkũririkania rĩngĩ tĩri ũcio rĩ ũrarĩ matu waku tĩri ũcio nĩguo ũtũmĩte ũtũrĩtie mĩrimũ ya kanca gwaku tĩri ũcio nĩguo ũtũrĩtie mĩrimũ ya cukari ũmũthĩ andũ aingĩ marakua nginya nĩ mĩrimũ ya kanca nĩ tĩri tondũ kĩndũ kĩa mbere warĩ kĩrumi kuma tĩri-inĩ ũcio ũmũthĩ andũ aingĩ maragiĩka nĩ indo ciene barũthi ona mũgĩkũiga indo ciene itirĩ ndokĩirwo nũ mathongithĩtie mĩhaka ĩrĩa meherete mĩhaka-inĩ yao magathongithie kwa brother ciao mogerete mĩhaka-inĩ yao magathongithie kwa ratao na nĩkĩo nginya matirĩ thayũ matingĩhota gũthiĩ na mbere tondũ tĩri ũcio mathongithĩtie rĩ gatĩri kau buti rĩmwe rĩ nĩ kĩrumi gĩtheri barũthi na nĩgetha wĩtĩkie mũhaka wĩ hinya no ũthiĩ ũkore mũndũ mũriganĩtie nake ũkore mũgũnda gũkũ kũngĩ rĩ ũciarĩte wega no kahaha hekĩrĩtwo kamũhaka rĩ ũgakora gũtirĩ kĩndũ kĩgĩaga nĩ mathiro matheri nĩ thangari tondũ tĩri wakwa nĩ ũkũhana na ũngĩenda kũnjĩra tĩri ũyũ rĩ na tĩri ũyũ ti ũmwe tondũ nĩ kũrĩ tĩri wa kĩrumi no mũthĩ ũguo tũraria nginya rĩngĩ we wakĩte tĩri-inĩ wa kĩrumi ona ciana ciaku ciambĩtie gũthira uge na ciana ciakwa nĩ cianyuire njohi uge na ciana ciakwa ciathire maũndũ-inĩ matagĩrĩire ta maka rĩngĩ nĩ kĩrumi nĩ buti ĩyo ĩmwe wathongithirie kathiĩ na mbere hau Oprofabuyo nĩ wonaga mũndũ mũũgĩ na wĩra wake ũcio agatungata ona mbere ya thamaki ndagatungata mbere ya andũ matoĩkaine about the job 24 Ayubu 24 igere kũrĩ andũ meheragia mahiga ma mũhaka na makarĩithia ndũũru cia mahiũ iria maiyĩte tamaka kũrĩ andũ meheragia beacons ciene ona mahiũ marĩa mena mũrĩ omakũiya nĩo makũiya ona gũkĩrĩ mũndũ ũratwĩrorera na biacara-inĩ ĩyo rĩ ma nĩoĩ biacara ĩyo nĩ mũndũ atunyire akĩrĩ mũndũ ũratwĩrorera ũyũ na nĩoĩ beacon ĩyo ma ya mũgũnda ũcio rĩ ti wake nĩ mũndũ aire ciana ciake itũre naruo tathiĩ na mbere barũthi ũthomera hau moyaga ndigiri ya mwana wa ngoriai na magakua ndegwa ya mũtumia wa ndigwa ĩtuĩke ya kũrũgamĩrĩra thirĩ wao moyaga mũgũnda ndikũra kuga nĩa mwagaria kumio moyaga ndigiri ya mwana wa ngoriai makamĩiga kwao na nĩgetha ĩrũmagĩrĩre nginya thirĩ wao andũ taya mekaga maũndũ ma mũthemba ta ũyũ acio mena tĩri ta ũyũ mũndũ wetagwo Ayubu araria ta makatĩri ta ũyũ no age kũmateithia barũthi nĩ ũgũthiĩ na mbere thiomere tu ndĩkie nĩ meheragia andũ arĩa abatari njĩra nĩ meheragia andũ arĩa abatari njĩra-inĩ na makahatĩrĩria athĩni othe a bũrũri magatũma mathiĩ makehithe tamaka
Oguo niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Nĩ mahinyagĩrĩria andũ ta andũ aya mahana Ahabu, aya matirĩ tha, mahinyagĩrĩria ciana cia ngoriai na magatũma nginya thĩni mathiĩ mehithe. Ũmũthĩ nginya nĩ andũ igana thĩni, andũ matarĩ kĩndũ matunyĩtwo indo ciao. Ũmũthĩ nĩ andũ igana ũguo atĩ tondũ ena mbeca, atĩ tondũ nĩ oĩkaine atunyĩte athĩni indo ciao. Ona thĩni yarĩ nĩ kwĩhitha mehithĩte nĩ tondũ wa kũmwĩtigĩra. Na ndoka kuonia mũndũ ta ũcio indo ta icio gũtirĩ kĩndũ ingĩkũrehera. Indo ta icio itirĩ na kĩrathimo. Indo iria njega nĩ iria thũkũmĩte na moko maku. Icio rĩ, ona ciana ciaku rĩ nĩ igacikorerera na igũtũria kĩrathimo kũu. Bũrũri nĩ ũrĩ wona andũ makuaga na indo cio igakua. Ũkona mũndũ ũcio arabararĩte arĩ mũndũ wĩ mbeca mũno. No aingaritha ũguo ng'ombe indo ciake ciothe kĩrĩa atĩ angĩriũka ndangĩtĩkia mũciĩ ũcio nĩ wake. Tondũ indo icio rĩngĩ itionekete na njĩra yagĩrĩire. Indo icio rĩ ti nĩ indo cia thĩni, koguo no nginya icokerere ene. Indo icio rĩ nĩ indo cia ciana cia ngoriai. Nĩ kũrĩ andũ mararĩa nĩ ũndũ wa indo ta icio itingĩtherema, nĩ itingĩtũra, igũtũra ikwaragĩria, igũtũria ruo, igũtũria na kĩrumi, igũtũria na menyamarĩko, igũtũria njohi-inĩ. Nĩ itũme ciana ciaku ituĩke ithece na gũkũ itũre ciũrũraga. Wambagĩrĩrie kũria nĩkĩ gwathire na mbere, no nĩ indo ciene mararĩha, nĩ indo ciene maracokia, nĩ thirĩ ũrĩa we mwenyewe we nĩ ũrarĩha. Bũrũri thiĩ na mbere. O ta njage cia werũ noguo andũ arĩa athĩni marokagĩra wĩra wa kũhara kĩndũ gĩa kũrĩa. Kũu bũrũri ũrĩa ũtagĩaga kĩndũ nĩkuo marutaga irio cia kũhe ciana ciao. Monganagia ngaragatha mũgũnda-inĩ na makahara matigari mĩgũnda ya mĩthabibũ ya arĩa aganu. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, andũ aya aganu rĩ mekaga maũndũ maya rĩ, kĩrĩa athĩni mekaga rĩ kana makĩgetha rĩ, rĩrĩa makagetha maũndũ maya rĩ, o aya rĩ nĩ kũngania makongania, ti kũiya makaiya, nĩ kũngania makongania, nĩ gũcokia magacokia indo iria ciene we wanakorwo nacio. Kathomera Deuteronomy 27:17. Deuteronomy gũcokerithia Maathani cigana 27:17. Kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa weheragia ihiga rĩa mũhaka wake na mũndũ wa itũũra, hĩndĩ ĩyo nao andũ othe moige ameni. Kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa weheragia mũtĩ wa mũhaka nao andũ othe rĩ maige ameni. One Musa weria Isiraeli ũguo akĩheana kĩrathimo na kĩrumi, akĩmenya andũ gũgoka andũ makeheragia beacons ciene, nĩ gũgoka andũ makahetĩkaga andũ arĩa angĩ mĩgũnda. Ona ũtatinĩte ũkĩtigĩrwo kĩrumi, ona ũtatinĩte mũndũ ũcio agwate arie kĩũndũ, ũyũ nĩ ũndũ werirwo atĩ mũndũ wothe rĩ ũkeheria mũtĩ wa mũhaka rĩ mũndũ ũcio nĩ mũrume. Na ũmũthĩ andũ aingĩ kĩrumi kĩingĩ rĩ gĩũkĩte na ũndũ wa maũndũ maya. Andũ aingĩ maũndũ mangĩ maratũnyamaria rĩ nĩ maũndũ marĩa ithuĩ twekire, nĩ maũndũ marĩa ithuĩ twekire nĩ ũndũ wa ciana twekire nĩ ũndũ wa ciana citũ, nacio ciana citũ rĩ igatũra inyitĩtwo nĩ kĩrumi, igatũra ciagagaga nĩ tondũ wa maũndũ maya manini tu, o kweheria tu kamũhaka, o kũthongithia tu kamũgũnda kau. Thimo 22:28. Thimo 22 10 23:10 pole. No wambe uthome 23:10. Thimo 23:10. 23:10. Ndũkaneherie ihiga rĩa tene rĩa mũhaka kana ũhatĩke mĩhaka ya mĩgũnda ya ciana cia ngoriai. Ndũkaneherie ihiga rĩa tene, ihiga rĩu rĩekĩrirwo. Barũthi nĩ ngwenda kwĩra andũ aingĩ mũno andũ arĩa magayaga mĩgũnda ĩno rĩ, athuri aya tene rĩ nĩ marutaga sacrifice nĩ ũndũ wa mĩhaka. Ona nĩ mathĩnjaga mbũri icio makambararia. Wagũra mũgũnda kana weka atĩ waigĩrwo mũgũnda rĩ ndwaheagwo mũgũnda oro ũguo, mambaranagia magongona marĩa makaiga mũgũnda ũyũ nĩ wa ng'ania na ũkarongorerio mũgũnda ũyũ nĩ wa ng'ania. Na koguo wambĩrĩria gwĩka maũndũ mũgarũ na maũndũ marĩa metĩkanĩirio nĩ andũ arĩa rĩ, kĩrĩa gĩgũkũrĩa rĩ nĩ magongona marĩa mambararirio. Na ũmũthĩ ũguo rĩ na tondũ ithuĩ Ngai na ithuĩ nĩatũhete rĩ mĩgũnda ĩno rĩ nĩ wega mũno na nĩ kwĩra mũndũ
nĩ wega mũno na kũhoyagĩra mĩgũnda yaku nĩ wega mũno kwambaranagia ona magongona igũrũ igie mũgũnda waku atĩ nginya ũngĩgakorwo ũtarĩ kuo na nĩ ũgakorwo kuo mĩgũnda ĩno rĩ nĩ tondũ ĩna kĩndũ kĩraria rĩ ĩna kĩgongona kuma kũrĩ Ngai rĩ mũndũ wothe ũkahutĩrĩria mĩgũnda ya mũthemba ĩno rĩ ndĩkanyita moko tondũ Ngai oĩ mĩgũnda ĩyo nĩ yaku ũmũthĩ nĩ indo cigana ũmũthĩ ũguo ona andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo mambarĩtie magongona macio nĩo maramarĩa magongona ma mũthemba ũcio tondũ mĩgũnda ĩyo rĩ nĩ yerirwo nĩ ang'ania mĩgũnda ĩyo nĩ wa Barũthi mũgũnda ũyũ nĩ wa Kamau mũgũnda ũyũ nĩ wa George no ngĩkamũgarũra maũndũ macio rĩ ũkoraga magongona macio rĩ nĩmo marakũhinyĩrĩria Barũthi ndĩrona mathaa maitũ tarĩ gũthiĩ marathiĩ thomera tu ĩno nĩ tũgathiĩ na mbere Proverbs 22:28 Proverbs 22:28. Ndũkaneherie ihiga rĩa tene rĩa mũhaka rĩrĩa rĩahandirwo nĩ maithe manyu ma tene. Nĩwonaga mũndũ mũũgĩ na wĩra wake ũcio agatungata ona mbere ya thamaki ndagatungata mbere ya andũ matoĩkaine. Nĩwonaga mũndũ araiga atĩ ndũkaneherie ihiga rĩa tene rĩa mũhaka no mũndũ ũrĩa mũũgĩ rĩ na wĩra ũrĩa ekaga rĩ mũndũ ũcio agatungata mbere ya thamaki tondũ mũndũ ũcio ndarĩ kĩrumi mũndũ wothe mũkĩgu nĩ mũndũ ũrĩa woyaga indo ciene nĩ mũndũ ũrĩa woyaga weheragia mĩtĩ ya mũhaka na andũ acio rĩ ciana ciake rĩ igatũra ci ngombo ũmũthĩ tũtũrĩte twĩ ngombo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma tĩri nĩ ũndũ wa irumi itũraga ciaragia aũkorwo ũtarĩ na maũndũ maya no tondũ wĩ mũũgĩ no ũrĩa ũreka ũgatungata mbere ya thamaki ũgatungata mbere ya andũ nginya angĩ matoĩkaine nĩ tondũ Ngai we nĩ mwenyewe nĩ agakũnyitithania na andũ arĩa mena kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ wakora tũrarega kũnyitithanio na maũndũ marĩa tũrabatara tondũ nĩ kũrĩ na kĩrumi nĩ kũrĩ na ũkĩgu wekirwo maũndũ-inĩ marĩa nĩ kũrĩ na wĩyendi nĩ kũrĩ na ũhahami ũraria mbere itũ hĩndĩ ciothe twathiĩ kũingĩra mawĩra ũgakora maũndũ maratũhingĩrĩria na arĩkorwo ũmũthĩ guo no tũtuĩke andũ ogĩ tũreke mwaka ũikare mwaka na angĩkorwo no tũtuĩke andũ ogĩ tũreke kũhatĩka ciana cia ndigũ na cia ngoriai tondũ Ngai we mwenyewe rĩ nĩwe mwene ciana icio tondũ Ngai we mwenyewe rĩ nĩwe ithe wa ciana icio cia ndigũ na ciana cia ngoriai na hĩndĩ ĩrĩa ciothe tweka ciana cia ngoriai ona twamaiya indo ciao ũrĩa tũiya nĩ Ngai na Ngai ndũngĩhota kũmũiya Ngai we mwenyewe nĩ agĩragĩra indo ciake Barũthi ũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo ciana cia ngoriai ona itarĩ kũndũ cingĩinũka tondũ mũndũ erorire no kĩgu wake akĩona we mwenyewe ena hinya ũmũthĩ akĩmahinyĩrĩria na akĩmaingata na kĩo nĩ kĩona ciana ici ciatunyirwo nawe ciana ciaku itirĩ kĩndũ ingĩgĩa igũtũra njohi-inĩ igũtũra ciagagaga igũtũra maũndũ-inĩ mangĩ matarĩ mega na mathirĩ marĩhaga ũrigagwo nĩ kĩ gĩathiĩ na mbere no nĩ kĩrumi gĩa tĩri nĩ maũndũ ũrarĩha marĩa wekire nĩ mĩhaka ene ĩrĩa weheririe ũrarĩha na arĩ kũndũ yarĩ na mũndũ hihi ũngwĩtĩkĩra weheretie mũtwe wa mũhaka aige rĩu niĩ nĩ ngũcokia mũtĩ ũnete cabe marũnge ũtige gũikara na irumi ciene ũtige gũikara na kĩagago kĩene ũtige gũikara na maũndũ matarĩ mega ndĩkiera haha Barũthi niĩ nĩ ndohwo na ndiohirwo nĩ kũiya ndohirwo ngĩtunywo mũgũnda na nĩ ndakayagĩra Ngai mũno ndĩ cero njũragia Ngai mwathani ĩtho gĩkĩ nĩ kĩhoto gĩakwa na tondũ ithuĩ nĩ tũingatwo na ciana citũ tondũ tũingatirwo tũgĩthiĩ tũkĩingatwo ngĩthiĩ ngĩohithio nĩgetha mũgũnda witũ ngiuma njera rĩ ngakorwo gayanĩtwo na ũmũthĩ rĩngĩ ona andũ aingĩ me njera Barũthi mohetwo matioheirwo nĩ mahĩtia angĩgũkire maũndũ maya makĩhethererio makĩnyitithio nĩgetha indo ciao rĩ cigaywo mũndũ tondũ ũrĩa akaira Ngai wĩ njera akamũra mwana nĩtacũthĩrĩria ona niĩ ndirĩ kĩhoto gĩa kwohwo mama ndũrĩ mũtũrĩre waku ũngĩthiĩ na mbere ciana ciaku igũtũra ciagagaga ũmũthĩ nĩ andũ igana ũguo maigĩrĩirwo igenyo na nĩ kamũgũnda kau gatũmire nginya maigĩrwo igenyo cia mũthemba ũcio ona angĩ makĩigĩrwo igenyo njũru mũno nĩgetha rĩngĩ mũtumia arigie na mũgũnda angĩ magĩkwo maũndũ moru mũno nĩgetha we mũthuri ũragwo nawe ũtigwo ũkĩrĩma mũgũnda ũcio ndũrĩ thayũ ũngĩkũhe ũgũtũra ũrehaga irumi ũgũtũra ũrehaga kĩagago
ugutura wa ururite no gutura wi ngombo ya maundu mangi Nego. mathina maitu mothe maingi maumite migunda-ini ino maumite tiri-ini uyu Wow. Era mathaa maitu ti mega. Agwici tukurekeria hau. Gwenda hoe. Titohoe. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno na nĩ tũkwenda kũhera mĩhia mũthamaki rĩngĩ ona mekirwo nĩ andũ arĩa marĩ mbere itũ. Mwathani rĩngĩ tũgeragĩra moritũ maya nĩ tondũ wa mbeũ yahandirwo nĩ andũ arĩa mũthamaki marĩ mbere itũ tũĩ na tũtoĩ. Rĩu nĩ tũkwenda kũrũgama mwanya-inĩ Ngai tũhere mehia mothe mũthamaki manekwo nĩ andũ arĩa twĩtanĩtio nao. Mehia macio mũthamaki matũmĩte Ngai rĩngĩ twagage na tũrũe mũthamaki nĩ twamahera na tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai ona gũkĩra mehia maitũ Mwathani nĩ twahoya Ngai ũtũrekere tũiguĩre tha rita rĩngĩ Mwathani hutia mĩtũrĩre itũ Ngai honia mĩgũnda itũ honia mĩtũrĩre itũ Ngai ũguo nĩguo mũthamaki twahoya. Na rĩu mũthamaki mũndũ wothe ũratwĩrorera rĩngĩ aumagwo thutha nĩ irumi ici na maũndũ maya ma kwao na irumi ici cia tĩri rĩu kũhĩtũkĩra hinya na wathani nĩ twamũtigithũkania na irumi ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rimakababũcĩtũrĩ mũyanda nĩ twohora mĩtũrĩre yake Ngai nĩ twohora mawĩra ma moko make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twatangĩra Ngai ũyũ ndekwagaga rĩngĩ mĩrimũ ĩno mũthamaki yumanĩte na iherithia mũthamaki nĩ twamĩhera na nĩ twaria kũma kwayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki tondũ wĩtha weka ũguo Ngai ohora mĩgũnda itũ honia mĩtũrĩre itũ Ngai na nĩ twatangĩra rĩu tĩri mũthamaki nĩ ũgũtwĩtĩkĩra mũndũ wothe mũthamaki umĩtwo thutha nĩ irumi ici cia tĩri nĩ twaria na tĩri atĩ tĩri we nĩ ũgwĩtĩkĩra mũndũ ũyũ we tĩri nĩ ũkũruta ũtonga witũ we tĩri nĩ ũkũruta thahabu citũ ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarathima mũndũ wothe mũthamaki ũratwĩrorera nĩ ndarathima mũtũũro wake nĩ ndarathima ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki nĩ twarathima Barũthi wa Thayũ TV na twatangĩra mũthamaki ĩno TV ĩgĩthiĩ na mbere mũthamaki na kũhĩria andũ aku ĩgĩthiĩ na mbere Ngai na gũkũra andũ aku mũthamaki korwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarathima eroreri ake othe na nĩ twarathima andũ othe mũthamaki marutithanagia wĩra nao nĩ twarathima mũthamaki famĩlĩ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ twaregana na maroho mothe ma revenge tũkiumagĩra mũthamaki ugomagira hamwe na ithuĩ tũhithe ciana citũ hitha mĩtũrĩre itũ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Well, thank you so much Murali wa Barũthi wa Thayũ TV. Maybe na ihenya mũno mũtungatĩri na ũtwĩre kũrĩa mũndũ angĩshare kanitha-inĩ Sunday kana kwa deliverance services na mũndũ angĩenda gũkuona na angĩenda gũkũnyita na thimũ. Ũngĩenda kuonyana no ũke mũthenya wa Thursday twĩ haha maĩ borithi-inĩ ũngĩingĩra na njĩra yaku ya mwena wa left nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ĩtagwo Mikulinzi Maternity twĩ hau opposite Mikulinzi Maternity ũngĩikũrũka na gacĩra kau rĩ nĩ ũgũtũkora no ũke mũthenya wa Thursday na nĩgetha tũhoe hamwe na tũthaithe Ngai hamwe. Alright. Thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 mĩcokere rĩngĩ 0727 397 608. Alright. Thank you so much Murali wa Barũthi wa Thayũ TV. Gũtirĩ hana kuga rĩu no wĩkĩrie Barũthi wa Thayũ kura tondũ nĩ anominatĩtwo nĩ Mĩrũri Gospel Awards ta Digital Personality of the Year. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gũkorwo ũkĩnominatwo ta Digital Personality of the Year. Ũngĩenda kũnjikĩria kura nĩ raithi ũgũthiĩ hau thimũ-inĩ yaku hihinye *483*733#. Njokere rĩngĩ kahora ũgũthiĩ hau thimũ-inĩ yaku uhinye *483*733#. Number 2 ugwitio nominee code yakwa ni 720903 720903 kogo ni *483*733#. wetio code wikire 720903 kuma hau wetio voti iria urenda kunjikirira hau ha uklik 1 nigetha uthie ri wetio votes. Voti no wikire voti iria ciothe ukora wetira voti 10 voti 20 voti igana rimwe voti magana meri ucokerwo click the method of payment na nigetha undu ucio korwo ri mwega ni ukureherwo ka message ga pop up wikire pin yaku undu ucio korwo ri sawa. Ugenda ku vote online ni raidi muno makiria uga click voting.mirorigospelawards.co.ke hare ni ugwitio code bata ni ukorwo nayo ni 72903 number of votes wikire iria ciothe ukwenda ucoke click the payment method undu ucio korwo ri mwega na
ujikirie kura iria ciothe ungihota ko wija wa bururi ndwihota guikia kura hihi ndui na namba ya Kenya naku na utumire uria wi guku tubeca nigetha umwire atigire ni atuikiria kura nducokorwo uri mwega. God bless you so much. Asante sana ni ndu wa gutwirorera. Ndatuika muhotani onayo gutukorwo uri muhotani tondu ngogeo ni itu ithuothe nducokorwo uri mwega. Thank you so much. God bless you. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta begiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.